Bamiri iria irigite kugumirwo ni mutino wa mwaki thutha wa nyumba yao kuhia itũra-inĩ rĩa Gitaru kabete ni mamukirite uteithio niguo mahote kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Nyumba ino yahiire riria mwana wa munini atuthukirie baruti nyumba thĩinĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma mwaka mwerũ na iria ĩkũagĩrwo yacũngĩrĩire mwaki ũrĩa wacinire indo ciothe cia bamĩrĩ ĩno. Kwĩtĩka mbu ĩno na nĩ twatuĩka a kũrehe indo iria Ngai atũhotithia nĩgetha ona mone ũrĩrĩ wa gũkomera hwainĩ wa ũmũthĩ na mone mattress kana godoro na mone macuka na mĩrĩngĩti ona gasi cia kũruga ona mone indo cia kũruga nacio. Nĩ twagũra thaburia, nĩ twagũra thani, nĩ twagũra iciko na twagũra iraĩ na indo ciothe iria Ngai atũteithia nĩ twamarehera. Kwa kila sub county kuwe na gari na magari mawili ama matatu ya kuzima moto, na hizo magari siwe kila saa hiyo gari iko na maji na dereva ako tayari na iko tayari kwenda pahali ambapo moto inaweza kuwa inatokea. Kumana na mutino uyu atongoria matiganite ni moritie thirikari igathike mawatho maromu ma kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa baruti na nduthoki ingĩ irahuthĩka iria ũkũngũĩri na oho watho wa kũgirĩrĩria baruti ici kũgũrwo nĩ ciana iria cihũthagĩra hatarĩ kĩharĩro. Nĩ twĩmenyerere mũno tondũ mwaki ũyũ ũratuĩkire wa kũrĩrĩmbũka ũraumanire na indo iria twĩtaga fireworks kana baruti. Kwoguo twĩmenyerere mũno na baruti iria tũrakia mĩciĩ-inĩ na njũrie thirikari ĩtuĩke ya kũregulate baruti ici. Angĩkorwo baruti nĩ ĩracina gĩikaro ta gĩkĩ nĩ Ngai wateithia gũtirarĩ na ciana kana andũ maraheire, no nĩ wega tũkorwo twĩ very careful nĩgetha tũgĩkena ũguo tũrakena tũkamenya mwaki ũcio no ũcine. Ona no twende civic education ya kũruta andũ ũhoro wa baruti tondũ nĩ ihũthĩkaga o mwaka o mwaka. Bamĩrĩ no rĩu nĩ iyũkĩtie ũteithio ũyũ na magacokerio mwĩhoko wao ta ũrĩa mahoete rĩrĩa nyumba yao yahiire na magĩtigwo mekonotete. Ningependa kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa wale ambao wamefika. Najua ni kwa mapenzi ya Mungu amewezesha, mmefika. Sikuwa natarajia tunaweza fikia pale penye tumefikia, lakini kwa uwezo wa Mungu na uhai yeye ndiye ametupea na amewezesha. At least ametembelea kila mmoja akampa chenye kila mmoja anaweza apata, at least aje atupe pole. Mimi nashukuru Mungu kwenye zimetoka. Mungu awarudishie shukrani sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwerekwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.